Karibu karibu karibu, ũhoro waku? Wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria, mũno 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 makĩria, ndĩ mũkenu. Ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe harĩa hothe ũrĩ thĩiniĩ wa thĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa, njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ mũno mũno makĩria. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, ngoragwo ngĩeterera Jesũ gũcoka rĩa kerĩ na tũtikanatigwo, tũtikanatigwo. Tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai na kũnyitĩrĩra wĩtĩkio, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũ subscribe thĩiniĩ wa channel ĩno. Na thengiũ mũno makĩria, Ngai arokũrathima, arokũrathima biũ, tondũ nĩ kuonania atĩ nĩ ũrenda kiugo gĩkĩ ũkĩiguage o mũthenya. Thengiũ kuma ngoro-inĩ yakwa, ndĩ mũkenu na thengiũ mũno makĩria. Na reke tũhoe nĩgetha tũingĩre Genesis 18. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ Ngai tondũ ũgũtũra wĩ Ngai thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ baba. Ona twarema, ona tweka maũndũ marĩa twĩkaga Ngai, Ma wendo waku nĩ mũnene atĩ nĩ ũtũgucagĩrĩria na kũrĩ we baba. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwehagĩrĩra no we Ngai ndũtũtiganagĩria ma. Niĩ ndĩ ta Maggie, ngacoka mũhera mwathani nĩ maũndũ marĩa mothe njarĩtie ngeciria ngeka kinyume na wendi waku njohera tu baba. Reke tu ihoya rĩrĩ rĩgũkinyĩre mwathani na to gũkinyĩra tu baba, ũrĩhingie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ririkana mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, mũndũ ũyũ ũratuĩkire wa gũka thĩinĩ wa channel ĩno baba. Ti niĩ ndĩramũrehire, ma nĩwe Ngai ũratũmire kũrĩa guothe arĩ aigue kiugo gĩkĩ na atuĩke wa gũ subscribe. Ngai ngagũcokeria ngatho, ngahoya ũmũririkane ũmũtongorie, ũrocokia mahoya make marĩa mothe akũhoete, ũrotuĩka wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya. Reke channel ĩno ĩkũre, reke tũkuone baba na njĩra ya mwanya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma Genesis 18, yaragĩrĩria ũhoro wa ageni atatũ. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Iburahĩmu rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Iburahĩmu rĩ, nĩ acereirwo nĩ ageni atatũ na marĩ na ndũmĩrĩri njega mũno mũno mũno. Na ageni acio atatũ Ngai arĩ ho. Ngai arĩ ho. Reke tũthome tũigue. Mũthenya ũmwe-rĩ, Jehova nĩ oimĩrĩire Iburahimu. Koguo nĩ mũthenya ũcio? O nawe no mũthenya ũcio? No mũthenya ũcio maũndũ, mũthenya ũmwe tu noguo maũndũ makwagĩrĩre na Ngai atuĩke wa gũgũcerera na njĩra ya mwanya. Koguo mũthenya ũmwe Jehova nĩ oimĩrĩire Iburahimu rĩrĩa aikarĩte mũromo-inĩ wa hema yake hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ya mĩgandi ya Mamure. No ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩ, okorwo nĩ okorwo nĩ rĩngĩ okorwo nĩ ta hau nja, ũhurũkĩte kamũtĩ-inĩ, ĩĩ ũhurũkĩte oro ũguo, nĩ ũrĩ mũndũ nĩ endaga gũikara e iki ũguo, Sarah nĩ njũĩ akĩrĩ riko no we ahurũkĩte hau. Ihinda ihinda rĩa mĩaraho, mathaa ma mĩaraho nĩmo macio anga andũ marĩkia kũrĩa. Na rĩrĩ, Iburahimu atira maitho-rĩ, akĩona andũ atatũ marũgamĩte o hakuhĩ nake. Ca! Ona ti gũka, marũgamĩte hakuhĩ nake, atira maitho akĩona haiya, aya andũ, ca! Rĩrĩa aamonire, akĩhiũha akiuma mũromo-inĩ wa hema yake, agĩthiĩ kũmatũnga, na agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Wow! Aamenyire atĩa andũ acio? Akĩmona na agĩturumithia mũtwe wake thĩ, akiuga atĩrĩ, Mwathi wakwa, angĩkorũo nĩ ndetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ndũkahĩtũke ndungata yaku. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, kĩndirikanagia ũrĩa tũingataga ageni. Ĩ tũtikoragwo na, tũtiũĩ kũnyita ageni, kũmanyita meigue me mũciĩ. Tiga wũigue Iburahĩmu ũrĩa anyitire ageni acio. Reke tũĩ, reke tũĩ tũnini tũrehwo na inyuĩ inyuothe mwĩthambe magũrũ na mũhurũke kĩĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ, na niĩ thiĩ ndĩmũrehere kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha mũcokwo nĩ hinya, kuona atĩ nĩmwagĩũka kwa ndungata yanyu nĩguo mũcoke mwĩthiĩre. Amen. Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ wega mũno. Ĩka o ũguo waiga, o ũguo wauga, fanya hivyo. Nĩ ũndũ ũcio Iburahĩmu akĩhiũha agĩthiĩ hema-inĩ kũrĩa Sara. Koguo Sara arĩ hema-inĩ, arĩ thĩiniĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya ibaba ithatũ cia mũtu ũrĩa mũhinyu wega, ũkande na ũtuge mĩgate, na ũruge mĩgate na ihenya. Ibaba ithatũ ũthiĩ ũrugange ihenya tũchapo twega biũ. Ningĩ Iburahimu agĩteng'era rũũru-inĩ, agĩthuura njaũ njega na njororo, akĩmĩnengera ndungata nayo ĩkĩmĩthĩnja na ihenya. Arĩ na ndungata cia wĩra. Ndungata ĩrĩa yaneirwo yaneirwo njaũ, agĩthura njaũ, ndungata ĩrĩa yaneirwo njaũ ĩyo yathĩnjire na ihenya na ihenya. Ningĩ Iburahimu akĩmarehera iria, iria imata na, na iria rĩa mwĩtha na nyama cia njaũ ĩyo yathĩnjĩtwo agĩciga hau mbere yao, nake akĩrũgama hakuhĩ nao mũtĩ-inĩ rĩrĩa maarĩaga. We, indo icio ciarugirwo chap chap. Nĩũĩ kwa Iburahĩmu rĩ, kwarĩ na andũ aingĩ a wĩra. Ona kwĩra Sarah mĩtu ĩno ĩtatũ rugwo rĩ, airĩtu kũu akĩrĩ aingĩ biũ, akĩrĩ mbiũ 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 mbiũ. Nyama ĩyo akĩrĩ ihenya, ti ta gwitũ atĩ riko nĩ rĩmwe kana mariko nĩ merĩ na rĩngĩ kwĩna mũruti ũmwe wa wĩra. Kwa Iburahĩmu kwarĩ na aruti aingĩ, aruti aingĩ biũ a wĩra. Na nĩ mareherwo, mareherwo nginya iria imata. Hi! Na ti atĩ ti ũrĩa atĩ tũkaga na ithuĩ tũgaikaranĩra hamwe nao, amarehera na arũgama. Yaani nĩ ta nĩ ta ũrĩa mũndũ wa wĩra angĩkũrehera gacai ũguo na arũgame akũrie hena kĩndũ kĩngĩ. Imagine. Marĩkia kũrĩa rĩ, marĩkia kũrĩa, makĩmũria atĩrĩ, Sara mũtumia waku arĩ kũ? Imagine. Mũtumia tiwe wathire gũ serve ageni aya. Iburahĩmu nĩwe wathire kũma serve. Koguo Sara ndaumire kũmenya nĩ acio. Iburahĩmu akĩmacokeria atĩrĩ, kũrĩa hema-inĩ, kũrĩa hema thĩiniĩ, nĩ kũrĩa hema thĩiniĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti itherũ nĩ ngoka kũrĩ we rĩngĩ hĩndĩ o ta ĩno mwaka ũyũ ũroka, na Sara mũtumia waku nĩ agaciara kaana ga kahĩĩ. Nake Sara nĩagathikagĩrĩria arĩ hau mũromo-inĩ, nake Sara nĩathikagĩrĩria arĩ hau mũromo-inĩ wa hema ĩrĩa yarĩ thutha wa Iburahĩmu. Na rĩrĩ, Iburahĩmu na Sara maarĩ akũrũ, magĩtindĩka mĩaka yao, mĩaka yao ma. Nake Sarai akahĩtũkia mĩaka ya gũciara. Koguo nĩ kũrĩ mĩaka ya gũciara. Na nĩ amĩhetũkĩtie. Nĩ ũndũ ũcio Sara agĩtheka akĩĩyũria atĩrĩ, 'Thutha wa gũkũra ũũ-rĩ, na mwathi wakwa nĩ mũkũrũ-rĩ, no ngĩe na gĩkeno kĩu? Ũguo nĩguo eyũririe. Verse 17 nĩ tuonire handũ Ngai arĩtie o ũguo ũguo o ũguo amera haha ndĩamacokerera o rĩngĩ. Kwanza hau harĩa nĩ Ngai waharũrũkire. Haha nĩ rĩu nĩ kwĩrehe. Hau aharũrũkire akĩaranĩria nake nĩ rĩu mĩarĩrie ya Ngai nĩ mĩingĩ. Rĩu haha moka marĩ ageni aya, marĩ ageni ata. Rĩu maramwĩra face to face. Koguo ona Sarah e hema-inĩ harĩa thutha mũromo-inĩ nĩ arathikĩrĩria, nĩ arathikĩrĩria ende kũmenya andũ aya nĩa. Nĩ ũndũ ũcio Sara agĩtheka akĩũria atĩrĩ, Thutha wa gũkũra ũũ ĩĩ? Nake Jehova akĩũria Iburahimu atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩgũtũma Sara atheke na eyũrie, 'Ti-itherũ no ngĩe na mwana ndĩ mũkũrũ ũũ? Nake Jehova akĩũria Iburahimu, Ngai arĩ gwa Iburahimu? Nake Jehova akĩũria Iburahimu, Ũcio nĩ Ngai. Ngai arĩ gwa Iburahĩmu, Ngai arogũcerera. Akiuga tũgeragĩra tũgeragĩra mathĩna maingĩ tũkona Ngai ta atũtiganĩirie, no Ngai nĩ aceragĩra mũndũ, Ngai arogũcerera, arogũcerera harĩa hothe ũrĩ, arokũririkana, arotũma mũtũrĩre waku ũcenjie. Ngai arokũririkana na njĩra ya mwanya. Na Ngai arotũteithia tũtuĩkage a gũkũrana andũ arĩa Ngai arehaga thĩiniĩ wa mũtũrĩre witũ. Marĩ a kĩrathimo tondũ kama Abraham nĩ angĩaingatire andũ aya matingĩakinyirie ndũmĩrĩri ya Ngai. Koguo nawe wĩrute tu kwendaga andũ, wĩrute tu kwenda andũ, ũguo tu. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkwĩhoya, wĩrute tu kwenda andũ tondũ mũndũ ũcio andũ acio nginya marĩ ahunyũku, nĩwona aramba kũmahe maĩ ma magũrũ mambe methambe. Koguo ũngĩona nĩ magũrũ maroneka nĩ ahunyũku rĩ, maybe ona rĩngĩ we rĩngĩ kũringana na harĩa ũrĩ, rĩngĩ ũroraga mũndũ ũkona ũyũ ti wa kĩrathi gĩakwa. Ta rũgano rũrĩa rwa mũirĩtu ũrĩa wa wĩra warĩ kwa Naman, nĩwona nĩ mũirĩtu wa wĩra na nĩ ahotire kũhonokia mũndũ ũcio wake. So twĩrute kwendaga andũ na through andũ acio rĩ, rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri matũmĩtwo nĩ Ngai moke matũrehere. Ndahutio nĩ kiugo kĩu nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũndũ ũcio Sara agĩtheka akĩyũria atĩrĩ, thutha wa gũkũra ũũ niĩ na mwathi wakwa-rĩ, nĩ mũkũrũ-rĩ, no ngĩe na gĩkeno kĩu? Nake Jehova akĩũria Iburahimu atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma Sara atheke na eyũrie, 'Ti-itherũ no ngĩe na mwana ndĩ mũkũrũ ũũ? Ũrakira ũguo ũkeyũria, mĩaka nĩ ĩhĩtũkire, mĩaka nĩ ĩhĩtũkire. Nĩ ũkuire ngoro, nĩ wĩra nĩ wagire, mathĩna nĩ maingĩhire biũ, ũreyũria ũkumĩrĩra kũ, ũreyũria ũkumĩrĩra kũ. Ngai nĩ egũcera gwaku, Ngai nĩ acerire kwa Iburahĩmu, ona gwaku no egũcera. Verse 14 ĩkauga atĩrĩrĩ, Verse 14 ĩkauga atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ ũndũ kaĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema Jehova? Mwaka ũyũ ũroka-rĩ, nĩngacoka ihinda rĩrĩa rĩamũre, nake Sarai nĩagaciara kaana ga kahĩĩ. Kaĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema Jehova? Mũrata wa Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Jehova. Ikaraga ũĩ ũguo. Nĩ njũĩ wĩ mũrwaru, nĩ njũĩ nĩ ũragerera thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, no kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Genesis 18 verse 14 yauga atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ ũndũ kaĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema Jehova? Mwaka ũyũ ũroka-rĩ, nĩngacoka ihinda rĩrĩa rĩamũre, nake Sarai nĩagaciara kaana ga kahĩĩ. Sara agĩĩtigĩra mũno, nĩ ũndũ ũcio akĩheenania, akiuga atĩrĩ, Niĩ ndinatheka. Nowe Jehova akiuga atĩrĩ, Nĩ ma nĩwatheka. Na Ngai nĩaririkanire Sara. Na ona ithuĩ Ngai no egũtũririkana. Niĩ nawe Ngai no egũtũririkana. Ĩtĩkia tu, tũgĩe tu na wĩtĩkio. Ũndũ no wage gwĩkĩka thaa ici, no twage kuona ũndũ ũcio thaa ici, no angĩkorwo Ngai nĩ acerire gwa Sarah na akĩmwĩra ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũroka ma nĩ ngakũrathima, onawe ũndũ ũcio ũragerera Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũhatũra hau, na kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie. Ngai nĩ egũtũma gĩkinyanĩre ma, trust you me. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma, na ũguo nĩguo mũndũ ahotaga gũ claim kana kwĩgwatĩra irathimo cia Ngai tondũ ũngĩhoya na wĩre Ngai, Ngai nĩ wacerire gwa Iburahĩmu na nĩwe wacerire we mwene, wewe mwenyewe, ona niĩ gwakwa kwa Maggie, gwakwa Mwathani cera, ona niĩ gwakwa cera Ngai. Ona niĩ gwakwa cera. Ngũrani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho no atĩrĩrĩ, Ngai no age kũharũrũka we mwene, no Ngai no andũmĩre mũndũ ona ũhiana ũtatariĩ, oke tu kũnjĩra Maggie, ndĩ mũhũtu, hengera irio kana ndirĩ na gwa gũkoma ndeithia. Yaani na ũmũndũ wakwa nyambie kũrora ũyũ ahiana mũici, ũyũ ti mũtheru, ũyũ ahiana ahiana na ũrona ĩ, na rĩngĩ ũcio ndĩrahoyaga Ngai oke gwakwa aroka no ndanoka na njĩra ĩrĩa niĩ ndĩra expect aga oke nayo nĩ wona. Nĩkĩo tu ndĩrahoya Ngai atũteithie na atũhe ngoro ya kwendana, tondũ ũngĩhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ, ona angĩũka gũkũrĩrĩra akĩbatara ũteithio waku ndũkũmũingatithia. Tũthiĩ na mbere na gũthoma, rĩrĩa rĩrĩa andũ acio Mookĩrire, magĩthiĩ, makĩerekera na Sodomu nake Iburahimu agĩtwarana nao amoimagarie. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩĩyũria atĩrĩ, 'No hithe Iburahimu ũrĩa ndĩrenda gwĩka? Imagine! Nginya Ngai akĩyũria, no hithe Iburahĩmu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka? No Iburahĩmu atwarana nao nĩ arona andũ aya kũrĩa mathiĩte. Nĩ arona andũ aya, nĩũĩ rĩu nĩ kũrĩ njĩra, ũkona njĩra ĩno nĩ ya kwambata ũguo, njĩra ĩno nĩ ya kũharũrũka, nĩũrona andũ aya mathiĩte Sodomu. Ti itherũ Iburahĩmu nĩ agatuĩka rũrĩrĩ rũnene rwa hinya, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wake. Nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũthuurĩte nĩgetha onagĩrĩrie ciana ciake na nyũmba yake na arĩa magooka thutha wake kũrũmagia mĩthiĩre ya Jehova na ũndũ wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na kĩhooto, nĩgetha Jehova akaahingĩria Iburahimu ũrĩa aamwĩrĩte. Nĩwaigua? Kũrũmagĩrĩra mĩthiĩre ya Jehova na ũndũ wa gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire na kĩhooto. Bibilia ĩno nĩ ĩrĩ ũrĩa Ngai endaga. Ngai, Ngai, Bibilia ĩno nĩ ĩrĩ ũrĩa Ngai endaga tũikare. Tũtikaraga ũrĩa andũ marenda tũikare, aa. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, twĩ ciana cia Ngai na tũikaraga na mĩthiĩre na mĩikarĩre ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, Mũkayo wĩgiĩ Sodomu na Gomora nĩ mũnene mũno, nĩguo wĩhia wao nĩ naguo wĩhia wao nĩ mũũru mũno. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ nĩngũtuĩka nĩngũikũrũka thiĩ nyone kana ũũru ũrĩa mekĩte nĩũigana ikaya rĩrĩa rĩnginyĩire, na akorũo tiguo-rĩ, nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Nĩ ũndũ ũcio, andũ acio makiuma hau magĩthiĩ merekeire Sodomu, no Iburahimu agĩtigwo arũgamĩte mbere ya Jehova. Nake Iburahimu agĩkuhĩrĩria Jehova akĩmũũria atĩrĩ, Andũ arĩa athingu ũkĩmaninanĩria hamwe na arĩa aganu? Ũi maĩ. Ĩ kũngĩkorũo kũrĩ na andũ mĩrongo ĩtano athingu itũũra rĩu inene-rĩ, ti itherũ no ũniine na ndũrĩhonokie nĩ ũndũ wa andũ acio 50 athingu marĩ kuo? Haha Iburahimu nĩ ambia kũ bargain na Ngai tondũ nĩ ona Ngai akinya itũũra rĩu gũtirĩ ihiga, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo kĩ harĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo kĩnyitanĩire na kĩrĩa kĩngĩ. Ngai athiĩ kũnina tondũ Ngai oka nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa waganu, mũkayo ndũkorwo nĩ ũmũkinyĩire matu-inĩ. Ũroaga gwĩka ũndũ ta ũcio wa kũũraganĩria arĩa athingu hamwe na arĩa aganu, arĩa athingu na arĩa aganu, ũmataranĩrie, ũmataranĩrie ũndũ ũmwe. Ũroaga gwĩka ũndũ ta ũcio, mũtuanĩri ciira wa thĩ yothe-rĩ, githĩ ndagĩrĩirũo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Iburahimu ũrarĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, Ingĩkora andũ 50 athingu kũu itũũra rĩu inene rĩa Sodomu-rĩ, nĩngũhonokia kũndũ kũu guothe nĩ ũndũ wao. Ningĩ Iburahimu akĩaria rĩngĩ akĩũria atĩrĩ, Rĩu tondũ nĩngiumĩrire nginya ndaria na Mwathani, nĩngĩũmĩrĩirie nginya ndaria, nĩngĩũmĩrĩirie. Unajua kujipea that courage nĩ twarĩtie na mũnene wa bũrũri. Nĩũĩ he handũ hakinyaga ta rĩu thekaga nĩwona video cia YouTube nĩ ũtuaga gwĩka video ya gĩthũngũ, gĩthũngũ gĩkora. Rĩu haha nĩ ũrekora nĩ ũraranĩria na Ngai. Na tondũ nĩ ndĩyũmĩrĩirie nginya ndaria na Mwathani rĩ, ona gũtuĩka ndĩ o rũkũngũ na mũhu rĩ, atĩrĩ, ĩ hangĩaga andũ atano acio 50 athingu, nĩ ũngĩanina Nĩ ũngĩaniina itũũra rĩu inene rĩothe nĩ ũndũ wa kwaga acio atano? Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Ingĩkora andũ 45 kũu, ndikũmaniina. O rĩngĩ Iburahimu akĩmwĩra, akĩmũũria atĩrĩ, Ĩ ũngĩkora andũ 40 tu kuo? Nake akiuga atĩrĩ, Nĩ ũndũ wa acio 40, ndikũrĩniina. Ningĩ Iburahĩmu akĩũria atĩrĩ, Mwathani, aroaga kũrakara, no areke njarie, ĩ ũngĩkora andũ 30 kuo? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndikũrĩnina ingĩkora andũ 30 kuo. Iburahĩmu akĩũria atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ngĩũmĩrĩirie nginya ndaria na Mwathani-rĩ, ĩ kũngĩkorwo, ĩ kũngĩoneka o andũ 20 kuo? Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa acio 20 ndikũrĩnina. Ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani aroaga kũrakara, no areke njarie rĩngĩ rĩmwe. Ĩ kũngĩoneka o andũ 10 kuo? Nake Jehova agĩcokia akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa acio 10-rĩ, ndikũrĩnina. Rĩrĩa Jehova aarĩkirie kwaria na Iburahĩmu, agĩĩthiĩra, nake Iburahĩmu agĩcoka mũciĩ. Wow! Koguo-rĩ, nĩ wega kwaragia na Ngai, na nĩ wega kũhera. Na ndũkone kaĩ waririe na Ngai mũno. Na ũrona Iburahĩmu arauga nginya nĩ nyũmĩrĩirie rĩu nginya ndaria na Ngai, nĩ ndaria nawe. Nĩ wega kwaragia na Ngai. He maũndũ tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na kwĩra mũndũ wa thĩ gũtirĩ na kĩguni kĩnene ta kwĩra Ngai. Aria na Ngai, ongea na Mungu, mwĩre Ngai, mwĩre maũndũ marĩa mothe me ngoro-inĩ yaku, na wĩira wa ma Ngai nĩ ekũmacokia na nĩ ekũmahingia, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku biũ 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 biũ. He ngũgũtiga na verse nyendete gũthoma, ĩkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Macakaya na Macakaya 3 verse 22, Macakaya 3 verse 22 yugaga atĩrĩrĩ, tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ, nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Verse 23 ĩkauga atĩrĩrĩ, tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ, wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Koguo tha cia Jehova o rũcinĩ gwakĩa ũkamenyaga Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Verse 24 ĩkauga atĩrĩ, ngoro yakwa yugaga atĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Ngoro yaku yugage atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, na nĩ ũndũ ũcio nĩwe ũrĩetagĩrĩra tu peke yake, ndũgacoke gweterera mũndũ wa thĩ.